There is fear of failure and there is also fear of success. Now you'd wonder, why would anyone fear success? Why would you fear success? Success is big. Success means a change of lifestyle. Success means you are in the public eye. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Tukesikiza tuimbia thimu yaku Ũgwĩka atĩa? No ũndũ mũhũthũ, ũkũhinya star 811 star 383 hash na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Ate Raksham witũ. Maũndũ marĩa maingĩ mũno tuonete na biacara cia kũranwo nĩ family nĩ kũremwo nĩ gũseparate maũndũ personal ma family na maũndũ ma biacara. Mũgakora nĩ mwambĩrĩirie mũcemanio wa biacara. Thank you muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ twakorwo twamuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũcio nĩ ũhoro mũthiru, magathĩti mangĩ nĩ nginya mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyĩria. O rĩngĩ geithĩka harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri, we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja ya Jamhuri. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, tũkĩingĩra ikereka rĩa gatatũ. Rĩa mbere rĩkorwo rĩ mohoro, rĩa kerĩ magathĩti, na rĩu rĩa gatatũ nĩ ndereti. Na thĩinĩ wa studio tũkĩaria ũhoro wa ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ twĩna Mheshimiwa Kanini Kega. Mheshimiwa Kanini Kega anathurwo kũrĩa Kieni, kaunti ya Nyĩrĩ, anakorwo arĩ chairman wa budget na gũkorwo arĩ kamĩtĩ ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri wa Kenya, no ihinda-inĩ rĩrĩ akoragwo thĩinĩ wa mbunge ya East Africa. Nĩ agwĩtwĩra atĩrĩrĩ, mwaka wa 2027 nĩ arenda atĩa naguo either Kieni, Nyĩrĩ, kana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũngĩkorwo na kĩũria kana maoni, tiarĩ kũũrio na gũcokia. Namba itũ SMS nĩ 22488 na mũndũ wĩna ya kawaru ta Njeri Mbemba wĩ kũrĩa Nyĩrĩ taũni, mĩhũthĩre no mĩhũthĩre wega kũrĩa mheshimiwa kĩũria. Mheshimiwa Kanini Kega, good morning brother, na karibu sana Inoro TV. Good to see you. Thank you so much Kamau. Kwega Na mũno. nĩ ngenete nĩ gũgĩtwo gũkũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũketwaranĩrie tũtiĩrĩgaine. Nĩma. Ndigwĩciria mwaka ũyũ nĩ tũcemanĩtie. Mwaka ũyũ tũtionanĩte. Ona niĩ anga ndĩrakĩrĩ conclave yakwa ya hakuhĩ mwaka mũgima. Na nĩ ngĩcokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Karibu sana. Ti ũhoro wa kawaida mũndũ gũkoma na gũkĩra. Nĩguo. Hingo ciothe nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho wakoma na wokĩra wega. Tondũ kũrĩ marakomire mũthenya wa ira na matinokĩra. Wa kerĩ nĩ ngwenda gũgĩtũma ngeithi ciakwa mũno mũno kũrĩ eroreri na wĩna eroreri aingĩ o tũrĩa tũkoragwo na aikia a kura. Thank Tondũ you. rĩu wĩna makĩria ma mirioni 8. Andũ arĩa othe maratwĩrorera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Thank you. marĩ thĩinĩ wa itoka cia Kenya na nja ya itoka cia Kenya. Nĩguo. Tondũ ngĩkoragwo ndĩ mũmbunge nja ya bũrũri ũyũ. Na kũrĩa guothe thiaga rĩ, ndiagaga andũ marathikĩrĩria ceceni ĩno na andũ mararia rũthiomi rũrũ rwitũ. Nĩguo. Koguo nĩ ngwenda gũkĩmageithia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nginya ona arĩa marĩ nja ya bũrũri, kũrĩa America, kũrĩ London na kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo twĩna function yarĩ njega mũno tũtũmĩtwo nĩ His Excellency Rigathi wa Gachagua kũrĩa Ngeretha. Na nĩ twakorire na twacemanirie na andũ a nyũmba aingĩ mũno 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 mũno, na all the time magĩtwĩraga twacoka gũkũ mũciĩ tũkinyie ngeithi. Koguo, Asante. ngĩtũme ngeithi icio. Na cia kerĩ nĩ ngeithi cia andũ a Kieni, tondũ Kamau tiga nĩ andũ acio maheire ũigĩrĩrĩki. Ngĩkorwo ndĩ mũmbunge wao itĩna igĩrĩ, tamu igĩrĩ, mĩaka 10, na ngĩmatungata. No 2022 makĩamba kũnjĩra nyambe thiĩ break hanini, na Twarangia nao rĩ, through conclave ĩrĩa naĩ ndĩrarĩ nayo rĩ, nĩ maranjĩrire kanini ona marambĩrĩirie kũina karwĩmbo makiugaga atĩ nĩ kwanyitanire, atĩ kuma wathiĩ rĩ, Nĩ kwanyitanire. nĩ kwanyitanire na wa maitho ndũkĩrĩ tiguo wa rũthiomi. Nĩ marakĩnjĩrire no mende tũcoke nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro. Harĩ maũndũ maingĩ mũno twambĩrĩirie, kũrĩ barabara nyingĩ twambĩrĩirie nĩ ciakwamire, kũrĩ project nyingĩ twambĩrĩirie nĩ ciakwamire, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno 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 twatwarithĩtie kĩeni kũrĩa mbere, but unfortunately nĩ gwakwamire. Marakĩnjĩra nĩ makwenda tũcokanĩrĩre nao, na tondũ kwĩragwo ndũgũ nĩ makinya rĩ, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kũrĩ o na nĩ tũkoretwo tũikarĩte nao, na ndĩreciria ndũgũ ĩyo rĩ, nĩ matĩte wega. Haya, good. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga ũgũcoka o kũrĩa kĩeni gĩthurano gĩa 2027? Niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ, mũndũ aitagwo nĩ irio iria irĩ thani, ndaitagwo nĩ irio irĩ kanua. Ndikwamba kwa gũkorokera itĩ ingĩ. Reke twambe tũhinyie kĩrĩa kĩa mbunge. Gĩa kĩene. Twahinyia kĩa mbunge rĩ, tũgĩkinya na kũu kũngĩ rĩ, andũ no makanjĩra andũ a kĩeni nĩo mararegire naniĩ. Nyĩrĩ nĩ ĩrendaga thiĩ, andũ a Nyĩrĩ taũni nĩ marendaga thiĩ gĩtĩ kĩa gavana, andũ a Mũkũrũ-inĩ nĩ marendaga, andũ a Tetũ nĩ marendaga, andũ a Mathĩra nĩ marendaga, othe andũ nĩ marendaga, no akĩeni maranjĩra aca. Maregana. Wambe ũcoke nĩ ithuĩ tũgakũrekereria na nĩ tondũ mũndũ wa kũmabuata rĩ, ndĩrauga nĩguo ngũbuata. Finally, itana tũtanathiĩ topic rĩ, nĩ ngwendaga gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya mũrata wakwa ũgwĩtwo Dickson Ndirangu. Dickson Ndirangu nĩ oĩkaine mũno na oĩkaine mũno mũno na maitũ wake. Maitũ wake nĩ arahurũkire, akoragwo kũrĩa Mũiga na ararĩ na mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ nĩ ararĩ na mĩaka estimated mĩaka 127. Cũcũ wa Ndirango? Tondũ ti cũcũ. Oh, ti cũcũ. Nĩ maitũ. Oh, maitũ wa Tondũ Ndirango. ũcio rĩ, nĩ nyina nĩ gwĩtwo maitũ rita rĩa kerĩ. Ndirango rĩ, amwĩtĩte maitũ rita rĩa kerĩ, no still nĩ aretetwo maitũ rita rĩa gatatũ, tondũ harĩ sister ya Ndirango ĩrĩ na mwana wĩna mwana. Aya. Koguo arathiĩte thu mũtumia ũcio arahurũkire arĩ na mĩaka ĩyo 127, aretĩtwo maitũ rita rĩa gatatũ. Rĩa gatatũ. Na ti ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa kawaida gwĩtwo maitũ rita rĩa gatatũ rĩ. Ti ũndũ wa kawaida. Nĩ kuonania wĩ generations ithano, ararĩ na generations ithathatũ, na ti ũndũ wa kawaida. Ona kuona mũndũ na mĩaka ta ĩyo Kenya rĩ, Na nginya ti mũndũ kawaida. ũraria Mũrathi. nama nĩ ũrabuataga, tondũ nĩ ũraiguaga nginya ona coordination yake rĩ, andũ aitũ, aciari aitũ magĩkinyia mĩaka 70, 80 rĩ, nĩ ũiguaga coordination nĩ nĩ ĩrathiĩ ĩrathiĩ ĩkĩũra- ĩrathiĩ ĩgĩtaranio gĩkaga. No ũyũ nginya ona akĩhurũka rĩ, arahurũkire oro Good. akĩaragia. Thank you mũno. Mathiko nĩ mũthenya wa Friday, na nĩ tũgagĩkorwo kũrĩa Mũiga tũkamũhurukia mũthenya wa Friday, na nĩ tũgũkĩhoya andũ a wendi mwega moke tũnyitanĩre nĩgetha tũthiĩ tũnyitĩrĩre Ndirango. Nĩ ndonire ũrĩa ũnyitĩrĩire family ĩyo handũ ngurubu-inĩ, na nĩ ũmanyitĩrĩire wega mũcima. Ndonire ũguo nĩ ũnyitĩrĩire andũ acio na Ndũgũ njĩra nĩ makinya, njega mũno. tondũ Ndirango nĩ mũrata wakwa mũno. Na mũrata wa mũndũ rĩ, nĩ ũrĩa ũrũgamaga na mũndũ rĩrĩa arĩ na moritũ. Good. Pole sana gwĩ family ĩyo. O rĩngĩ, Ngai ndoragio kĩũria. Rĩu rĩ, rĩu gũkwanjia nako, mheshimiwa, nĩ njĩrĩga gũkuona Karau rĩrĩ. Karau kũrarĩ na gĩthurano na UDA yakĩgĩa kura 5,000, DCP yagĩa kura 35,000, Jubilee ĩrĩa ndikana gũtwarĩte East Africa, Jubilee ĩrĩa mũraregete mũno nayo na Sabina Wanjirũ wa Chege, he mũndũ wanjĩrire mwendaga gũtunya Uhuru. Jubilee yarĩ na kura 100 cie macuco igana Ya 79. Ndĩakinyĩtie kura 200. Nĩ ndonire ũkĩhũrwo, ũkĩhahithio, ngari yaku ĩkĩhũrwo na mahiga, yani nĩ warũtũngire kũrĩa Olkalau. Hĩndĩ ĩyo nĩguo njĩrĩga mũno gwĩkuona kĩrĩa rĩu tiga ndekuonire ũhoro-inĩ wa maitũ wa Ndirango. Ta tũhe marĩa wagereire, experience yaku kũrĩa Olkalau, tondũ ndeto icio ndona ciĩ magathĩti-inĩ ũmũthĩ, kwĩna andũ maigana ũna mekorwo magĩtwo nĩ ũndũ wa ngaya icio. Njuge gĩthurano gĩa kũrĩa Olkalau nĩ gĩthurano kĩrarĩ kĩa mwanya mũno, tondũ nĩkĩo kĩrarĩ gĩthurano kĩa mbere kĩama gitũ kĩa DCP kĩrarũgamirie candidate wa gĩtĩ kĩa mbunge, na nĩho tũragĩire first born itũ ya mbere ya mbunge. Njuge for the record, niĩ ndirĩ wa nĩ ndarĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩ twageretie gũthondeka kĩama kĩa Jubilee internally, ona maũndũ maingĩ twakiuzirwo, twageragia gwĩka, twageragia gwetha wagĩrĩru wa kĩama gitũ nĩgetha kĩama kĩu gĩthiĩ na mbere. Unfortunately, nĩ gwathire ũrĩa gwathire na tũgĩkĩeherera kĩama kĩa Jubilee. Niĩ ndĩ wa kĩama kĩa DCP, na rĩrĩa twagĩthire kũu Gũkĩnyitĩra candidate witũ Sammy Douglas Kamau wa Weru. Nĩ twaingĩrire kũrĩa ground tũtongoretio nĩ His Excellency Rigathi wa Gachagua. His Excellency Rigathi wa Gachagua ararĩ na conclave, na ndĩreciria ndeto icio no tũgwĩciarĩrĩria. Nĩ arathirire mũthenya wa ira, tũratindire nake mũthenya wa ira na timu ya andũ ethĩ na andũ a kuma Isiolo, tũratinda nake na aragĩcoka arakĩarĩria bũrũri maũndũ marĩa arareheirwo thikũ icio 50. Initially abangĩte thikũ 45 na tuonete ta irĩ nyingĩ mũno, no rĩu finally araikarire thikũ 55, na nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno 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 arahotire gũkorwo akĩaranĩria na Akenya, tondũ kĩama gitũ nĩ gĩa gũthikĩrĩria. Rĩrĩa twaingĩrire kũu ground, His Excellency nĩ arĩ oke, no akiuga aca, ngũthondeka timu ya anake na airĩtu a kũrĩa macinani, nĩo magũthiĩ kũmũrutĩra wĩra, tondũ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. His Excellency akĩdelegĩtĩra wĩra ũcio Senator Methu na mũheshimiwa ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa, nao magĩcoka magĩtũbanga tũkĩingĩra ground. Hihi wiki 2 itigarĩte nĩgetha tũthiĩ gĩthurano, kwarĩ ta kĩndũ mweri wa July ũkĩambĩrĩria ũguo, kĩama kĩa UDA nĩ kĩaingĩrĩte kũrĩa mũno, magatwara tũtarũ, ĩĩ tuona tũtarũ, magatwara mũgithi wathiĩte kuo 1963, magatwarĩra andũ ngondoro, magatwarĩra andũ mbeca, mageka maũndũ marĩ ma magegania mũno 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 kũrĩa, na mageciria hihi maũndũ macio mekĩte nĩ magũtũma mũndũ wao athurwo. No wiki 2 tũtanathiĩ gĩthurano rĩ, Senator Methu na timu yake nĩ matwĩtire tũrĩ support team, tũkĩingĩra kũrĩa macinani, o mũndũ akĩacainĩrwo gwake. Ni itũra rĩakwa ndarĩ Rũriĩ ward, polling station ĩgwĩtwo Pasenga na Marani. Rũriĩ nĩ njũĩ mũthuri wĩtagwo wa Homa wa Kamũce. Wa Kamũce. Twarĩ nake, nĩ twacemanagia nake huo, na ũtuge tũtiakĩrĩ mwena ũmwe mũno. Rĩrĩa twaingĩrire ground rĩ, o mũndũ na gwake, mũndũ akanyita mbere yake, ũtakwenda kũmenya ũhoro wa mũndũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ atĩa kũrathiĩ, o mũndũ na mbere yake, mbere yake, ũkanyita mbere yaku, ũkambatia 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 ũkambatia. Wiki ĩgĩthira ĩmwe rĩ, ndĩreciria andũ aya a UDA meka mathabu, meka opinion poll, tondũ nao nĩ meka opinion poll rĩ, makĩona ti kwambata marambata, ti kũharũrũka maraharũrũka. Na ndĩna ma wiki rĩu ya mũico nĩ merirwo marĩ at less than 5%. Kamau, UDA wiki ya mũico ndĩakinyĩtie 5%. Opinion poll ciao na opinion poll citũ. His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ atũkeririe mũno na nĩ atũthomithirie maũndũ maingĩ mũno, tondũ ndeto ĩno ya gũthikĩrĩria ground andũ monaga tarĩ ũhoro wa itherũ, ti ũhoro wa itherũ, nĩ ũhoro wa ma. Niĩ polling station ciakwa ndarĩ na andũ 2400 hau roughly, na andũ acio 2400 gũtirĩ mũndũ itarĩtie nake in person, either thimũ kana gũcemania. Na nĩ tuoĩ ona gĩthurano gĩtakinyĩte, niĩ Kamau nĩ ndoĩ ũrĩa gũgũthiĩ, ũrĩa ndangĩtũhe kura. Twathiaga na tũkerwo ũyũ ona tigana nake, ũyũ ona ndũkagerie, ũyũ nĩ wa CDF na nĩ wa raini ĩyo, nĩ affiliated na mwena ũrĩa, ona mũngĩmwĩka atĩa ndangĩthiĩ. So ithuĩ nĩ tuoĩ scientifically nĩ tũracinda. In fact, rating itũ yarĩ, projection itũ tuoĩ tũragĩa about 93%, na nĩho twerekeire until mũthenya wa gĩthurano rĩrĩa maũndũ marĩa mathire. No before mũthenya wa gĩthurano rĩ, nĩgetha njoke ndeto ĩyo yakwa rĩ, no na ihenya, mũthenya ũcio wa kwarĩ mũthenya wa Monday, twaumĩte mũcemanio Arboretum, mũcemanio wa mũico, na nĩrĩo twahingaga gĩthurano. Twarĩkia mũcemanio witũ warĩ mwega mũno rĩ, nao timu ya UDA rĩ marĩ na mũcemanio o taũni ĩyo. Ithuĩ tũkĩrĩkia kĩndũ around 6, rĩu nĩ kũinũka, nĩ kuma, nĩ kũinũka twainũkaga. Ithuĩ tũrĩ barabara-inĩ tũgĩtwarithia, nguĩtwo nĩ Diki, o Diki, Dickson Ndirango ũyũ, ũyũ maitũ hurũkĩte. Ithuĩ tũgĩtwarithia ngari rĩ, nĩ Diki watwarithagia na ndarĩ passenger, ona tũtiarĩ na mũthigari. Tũgĩthiĩ na barabara oro ũguo tũkĩgeithagia andũ rĩ, all of a sudden ndonire ngari ya white D-Max yoka double cabin, yoka immediately harĩa ithuĩ tũgĩthiĩ na barabara, twathiaga ta tũrathiĩ na Nyahururu. Ngari ĩyo yokire ĩkĩrũgama oro rĩmwe haha mbere itũ, ĩgĩtũmburoko. No mũnyaka, tondũ niĩ ndarĩ sense yakwa nĩ yanjĩrire ngari ĩno ti njega, and in the spirit of a second Nĩ harĩ mũndũ warutĩte mũcinga, andorereirie mũcinga ũguo, na waya angĩ nĩ kũgeria kũhingũra mahingũraga mĩrango nĩgetha moke ngari-inĩ, na nĩ barabara-inĩ mũthenya barigici thinacara. Mũnyaka nake Dickson, ndereba wakwa, agĩcwabu na ihenya na akiuma, na tũkĩambĩrĩria thabarĩ rĩu ihenya. Barely 500 meters tũgĩkora Prado ya grey na ndĩrĩ na number plate. Ona ĩno ĩngĩ yatũhingĩrĩirie, D-Max, ndĩrĩ na Ndĩarĩ number na plate. namba. Na nĩ ndirikanaga wega mũno tondũ nĩ maũndũ nĩ nderoragĩra. Fortunately nĩ twahotire gũcwabu na tũkĩeherera ngari ĩyo, ũndũ nginya ona ngari itũ ĩngĩagũire tondũ twakĩrĩ thibindi. Kamau, twaingatirwo makĩria ma kilomita 18 thibindi, ihenya rĩrĩa rĩragwo, ihenya rĩrĩa ikananio thibindi. Rĩa nyagahĩre. Ĩĩ. At one point nĩ ndirikanaga ngari ĩyo ngĩmĩona, ĩyo D-Max, nĩ yokire almost to our own level na ĩkĩgeria gũtũtindĩka na nja. Koguo ona matingĩarĩ na thĩna korwo nĩ matũtindĩkire Mũgũane nao. tũgaragare, na twarĩ thibindi nene mũno. Twagĩire mũnyaka wa Ngai handũ twahotire kũ overtake ngari igĩrĩ, na nĩ harĩ ngari ĩmwe yarĩ oncoming. Ithuĩ dangerously tũkĩ overtake na tũgĩthiĩ, no makĩremwo nĩ kũ overtake na ihenya ũrĩa twekire atĩa. Okay. Tũkĩmatiga Haya. hanini, tũgĩkinya shopping center. Nĩho nderire Ndiki harĩa tũguona shopping center nene rĩ, tũingĩre. Tũgĩkinya shopping center ĩtagwo Kasuku, kũingĩra ũguo rĩ, ngari ĩno ĩngĩ nayo, ngari ici nĩho twacokire thutha. kũmenya cirĩ thutha witũ. Ngari kũrũgamia ũguo, ona tũtiarĩ na time ya kũhoria ngari ona ya kuoya cabi, nĩ kũingĩra nduka ĩrĩa niĩ ndonire. Ona ndimenyaga Ndiki aingĩrire nduka ĩrĩkũ. Niĩ ĩrĩa ndonire rĩ, no kũingĩra ndaingĩrire, nake agĩthiĩ ĩyo ĩngĩ. Finally nĩ makinyire, moka magĩtwetha, meciragia ona tũrĩ ngari tondũ ngari nĩ yarurumaga. Ngari ĩkĩhũrwo na rithathi. Andũ aya AK47, tondũ na nginya nĩ harĩ na rithathi cia AK47 hau. Rĩrĩa monire tũrĩ kũu tũtirĩ ngari rĩ, nĩ moririe andũ acio itũra hau, kina Kanini wako wapi? Koguo nĩ moĩ nĩ Nĩwe. Kanini maraingatithia. Rĩrĩa makĩagire Kanini rĩ, ngari tawa wothe wa ngari ĩyo ũkĩhũrwo, ũkĩhũrwo na ũgĩthira. Kũrenga rũgano short rĩ, rĩu nĩ gwatuka na nĩ gwakĩgĩa nduma, na nĩ tweta andũ a media na kĩ na ndeto icio. Mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko rĩ, niĩ ndakĩũkire ũtukũ, ndagĩũkire na ngĩevacuĩtwo. Kĩroko rĩ, tũgĩkĩrana atĩrĩrĩ, ngari ĩno rĩ, kana ũtukũ, no ũtukũ tũkĩrana ngari nĩ ĩtwarwo police station nĩgetha tũgagĩthiĩ gũkĩandĩkithia statement. Kũripota, ĩĩ. Kamau, niĩ twathiĩ kwandĩkithia statement, twakorire borithi marĩ hau matwetereire na mathiũrũrũkĩirie ngari, gĩkwo tape lifting na ndeto icio ciothe, na nĩ sawa. Twatwarirwo karumu, ngĩrwo, "Kanini, andĩka statement." Ngĩandĩka, ngĩandĩka, ngĩrĩkia. Ndarĩkia rĩ, ngĩrwo, "Wĩna cira." Ngĩmũria, "Cira ũrĩkũ?" "Ĩhĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, no nginya wandĩkithie statement tondũ we na gĩthũngũ rĩrerwo atĩrĩ, you are preparing to commit a felony, atĩ we ũrabangaga gwĩka wĩkinaĩ." Ndiki wakwa rĩ, nake tũtirĩ hamwe nake, atwarĩtwo karumu gake nake. Charge yake rĩ, ĩratuĩka aratwarithagia ngari ĩtarĩ na number plate, na aratwarithagia ngari ĩtarĩ na number plate nĩgetha tũthiĩ tũgeke wĩkinaĩ. Nĩ ũhoro wa ma ũcio? Kamau, Kanini rĩ, nĩ wĩkinaĩ ũrĩkũ wathiaga gwĩka kũrĩa Olkarau? Ithuĩ githĩ tũtiarĩ wĩra wa campaign? No kũigĩrĩrwo twaigagĩrĩrwo igenyo. No mũthigari ũrĩa wendaga ndeto icio, ũrĩa wanjĩrie ndeto icio rĩ, akĩnjĩra, "Niĩ Kanini rĩ, niĩ ndakũrora ũguo rĩ, I mean, you are member of parliament, this is a lie." Aya. Niĩ yakwa ĩkeherio. No ya Ndiki rĩ, Ndiki akĩrwo no nginya achanjwo atĩ nĩ gũtwarithia ngari ĩtarĩ na kĩ. Tukĩmwĩra nĩ sawa, na mũthigari ũcio agĩkorwo arĩ mwega mũno, akĩmwandĩkĩra bũndi, akĩheo police cash bail ya 15 na cigana? Na ithano. Na ithano. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twatwarithia ngari, na ti gũtwarithio, nĩ gũkuo yakuo. After matũthũkĩria ngari, twamĩkua, twamĩtwara police station. Haya, rĩu rĩ, kuma Ũguo Ndiki rĩ, Nĩguo, ĩĩ. ũmũthĩ ũyũ rĩ, Ndiki enja na police bond. Na ũmũthĩ ũyũ tũrĩ haha, Kamau rĩ, ngari yakwa matirĩ marekia, ndũraga thiaga kũu. Nyahururu. Ti Nyahururu, Njororoko. Njororoko, Police station. Ngamũria, "Mũrarega kũrekia ngari yakwa nĩkĩ?" Makauga, "Ĩhĩ, Nairobi yugĩte ngari ĩno ndĩbataire kũrekererio." Rĩu nĩ tũragĩthire igoti mũthenya wa, twathire mũthenya wa Friday, ira nĩ kũrarĩ na cira. Cira ũcio ũgacirwo Monday nĩgetha matũrekererie ngari yakwa, tondũ Kamau, niĩ ndirĩ ndona impunity ta ĩrĩa niĩ ndĩyoneire kũrĩa Olokara. Nĩguo. Rĩu rĩ, mheshimiwa, nĩ ndarikana wakoragwo kũrĩa Azimio, wambatagia baba. No nĩ gwagĩthire ũrĩa gwathire, matukũ nĩ macenjetie, hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ĩyo, rĩu twĩ rĩu no kĩrĩ Jubilee. Jubilee nĩ waumire rĩu wĩ Ndaumire. DCP. Ndaumire Jubilee ndĩ wa Yes. kĩama kĩa DCP. Haya, maũndũ mau tũronire Olkarau, na nĩ tuonete kũrĩa Homa Bay, nĩ tuonete kũrĩa kanitha wa Wĩtima, nĩ tuonete maũndũ maingĩ. We wĩ mũtongoria ũkoretwo kuo matukũ maingĩ, tũrorete gĩthurano 2027, wĩ mũtongoria wĩna experience, ũrona atĩa bũrũri witũ wĩ moko-inĩ mega? Niĩ ndandĩkĩire No maũndũ maya. president mũthenya ũcio tondũ nĩ ndarĩ mũndũ mũrakaru mũno na nĩ ndarĩ mũndũ mũmaku mũno, na ngĩra president gacĩra gaka, tondũ nĩ angĩtũirie namba yake, gacĩra gaka ũratwarithia bũrũri ũyũ, bũrũri ũyũ nĩ ũkũhuka. Bũrũri ũyũ gacĩra gaka tũrorete gacĩra ka Haiti, ona nĩ kuo twakinyĩte tũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ borithi citũ ciathiĩ kũrĩa Haiti rĩ, kaciathiĩte gũthoma ũhoro wa gun? Tondũ Kamau, maũndũ marĩa niĩ ndeyoneire na maitho maya makwa ti maũndũ ma bũrũri wa Kenya, matibataire gũkorwo marĩ maũndũ ma bũrũri wa Ma Kenya. gũkũ. Atĩ mũndũ nĩ aroka, niĩ ndaingatĩtwo nĩ ngari ithatũ, tondũ ũngĩrora ka video rĩu karĩa gacokire kuoneka nĩ TV ya NTV, tondũ nĩ mabuatire rũgano rũu rĩ, ndabuatĩtwo nĩ ngari ithatũ. Ngari ĩmwe yarĩ ĩyo D-Max, harĩ na Prado ya grey na Subaru ndune. Subaru nĩ ciũĩkaine naturally ikoragwo irĩ cia borithi, no andũ arĩa marĩ hau maumire marĩ hooded na marĩ na mĩcinga AK47 rĩ, ndĩkuagwo nĩ mũndũ wa ndĩkuagwo nĩ raia, ĩkuagwo nĩ ona ndĩkuagwo nĩ nguni, ĩkuagwo nĩ mũborithi. Kamau, rĩrĩa borithi matwarithania ngari ĩmwe na mĩkora na thirikari yetĩkĩra ũguo, nĩ ũgwati mũnene mũno. Kamau, ũngĩrora mũthenya wa gĩthurano kũrĩa Olkarau rĩ, tondũ mbica icio nĩ mwacionanirie haha rĩ, ndwaririkana ũkĩona mũndũ mũthigari arũgamĩte na AK47 ngari haha sunroof rĩ, akarũgama na AK47 arathiĩ akĩrathaga? Maũndũ macio tuonaga Kismayu, maũndũ macio nĩ marĩa meragwo monagwo Kosovo. Ona kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi wa bũrũri wa Kenya, tũtituona maũndũ ta macio. Tũrorete. Koguo ngwĩre nĩ ũgwati mũnene mũnene mũno. Nĩ ũronire Homa Bay, Karuma rĩ, Mheshimiwa Karuma akanĩrĩra mena Gladys Wanga, makauga atĩ kũrũgama uge one term nĩ mbara ũrarehe. Na for sure andũ arĩa mathire Homa Bay, mũndũ kuga one term, nĩ gwakuire andũ atatũ. Kaĩ tũrabatara evidence ĩrĩkũ ĩngĩ ya gũtwara mũndũ igoti-inĩ? Ti NCIC. Karuma na Wanga rĩ, nĩo mabataire gũkorwo marĩ responsible ya ikuũ cia andũ acio Haya, erĩ. Kũrĩa gwitũ Olkarau rĩ, Kamau, harĩ anake erĩ, mũthuri ũmwe na mwanake, moragirwo tu nĩ ũndũ wa gũka gũikia kura, na moragirwo nĩ goons, goons iria ciarangagĩrwo nĩ borithi. Rĩrĩa wetĩkĩria goons cikorwo ikĩruta wĩra na borithi rĩ, tondũ nĩ twaragia na borithi rĩ, borithi maugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ twagĩte kũrĩhwo allowance na mĩcara itũ kahinda karaihu mũno, no nyanake ici rĩ, iroka irĩhĩtwo mbere na makĩrĩkia wĩra rĩ, mararĩhwo. Koguo ĩyo nĩ gũkwĩra atĩa? Demoralization ĩrĩa ĩgũkorwo kũrĩ kwa borithi Nĩ nene. ndĩrĩoneka, na nĩkĩo tũrenda kwĩra president na minister wa interior na IG Kanja, na Kanja nĩ ndamwandĩkĩire na ndamũhũrĩire nginya thimũ mũnyaka mũthenya ũcio nĩ oire, no nĩ ndamwandĩkĩire na ngĩmwĩra gacĩra gaka mũrathiĩra rĩ, nĩ mũgũthũkia bũrũri. Haya, warora rĩ, tondũ ndĩrenda tũhũmũke nĩgetha twacoka twarie cia conclave, eh? Mĩena yerĩ nĩ ĩraria ndeto cingĩrehe mbara. Ona inyuĩ mwena wa mũng'ethanĩro mũrona andũ mekwaria maũndũ mangĩcũngĩrĩria ngahĩha, amu kwanyu onakuo nĩ njiguĩte gũkĩrwo andũ makagĩrwo nginya rungu rwa ũrĩrĩ. Gladys Wanga akiuga andũ mauga one term mahũrwo, kwanyu nĩ rungu rwa ũrĩrĩ. Hau atĩa, mheshimiwa Kanini Kega? Gũtirĩ mĩario ona ĩmwe tũbataire gũkorwo tũgĩtĩkĩria ya kũrehe muku, ya kũrehe ũmena bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ rĩrĩa kwahĩtana kũhĩtanagĩra ithuo Ithuothe. Gũtirĩ bũrũri wa Kenya ũngĩhĩtana rĩ, kana nĩ ũraragia wega kana nĩ ũraragia ũru rĩ, ithuothe nĩ tũgũkorwo tũrĩ thĩna-inĩ. Twende tuge gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo akĩrehe mbara bũrũri ũyũ through mĩario, no nĩ tũroria atĩrĩrĩ, ĩka yarĩ o mwena witũ karĩ o ngwace ya mwana wene ĩkĩhoragia mwaki. NCIC. NCIC rĩu ĩtĩte yothe. Nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, no Mĩena marĩa yothe. metire othe after ithuĩ kũrehe thĩna, tondũ amwe arĩa maririe, mheshimiwa Kagucia rĩ, ndeto icio aririe, niĩ ndarĩ ho. Ndeto icio aririe rĩ, arĩirie gwakwa na rumoro, ndarĩ ho. No ndeto icio akĩaria rĩ, tiwe warĩ wa mbere gũkorwo arĩtie ũndũ ũregĩcirĩrio, tondũ ti ndeto. Niĩ ngĩrora mĩario ya Kagucia rĩ, Kagucia aririe ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Kasongo. Niĩ ndiũĩ Kasongo nũ, na ndikĩũĩ Kasongo, ndĩrakĩhũpu Kasongo in one way or the other nĩ agakĩyumĩria. No tiwe warĩ wa mbere gũkorwo arĩtie kaũndũ karatuĩka atĩ no getanĩrwo NCIC. Aya maracokire gwĩtwo tondũ na ithuĩ nĩ tũranegenia, tũrakĩũria atĩrĩrĩ, karĩ o Kagucia witũ ũragĩtuĩkire nĩ aretwo, karĩ o we wakeretie, githĩ gũtirĩ angĩ makĩarĩtie ũru? No tũrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũbataire gũkorwo akĩaria mĩario ya kũcogera ngũĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Good. Ĩngũria mheshimiwa Kanini Kega rĩ, Kĩeni nĩ gĩa no Gĩkũyũ tu maikaraga kuo, gũtirĩ kabira ĩngĩ? Ĩ, nĩ kũrĩ kabira ingĩ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ? Nĩ kũrĩ kabira nyingĩ. Kĩeni nĩ kũrĩ kabira nyingĩ. Ta rĩu ona hau na Rumoro rĩ, the same place, nĩ kũrĩ Meru, Meru marĩ kuo aingĩ mũno, nĩ kũrĩ Waria aingĩ mũno mũno. Oh, kwĩna Waria. Nĩ kũrĩ Turkana aingĩ mũno. Gwitũ nĩ tũrĩ Kĩeni, ndũĩ nĩ Kĩeni nĩ settlement scheme. Kĩeni nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo mokĩte akuma, ona Kĩeni nĩ kũrĩ Njaruo ikoragwo oro kuo, koguo ithuĩ tũkoragwo na andũ othe a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Haya, good. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ, twambe tũikĩrie, twacokereria tũgũthiĩ wa Mũnyoro conclave, tũigue nĩ ndeto irĩkũ ciraumire kuo. Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia settles na matendo. Parliament and Senate debating the issues that shape our future. What's the point of order? The biggest moments all streaming live on Viusasa. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. And that is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Wathiĩ kũng'athĩtie ũgĩtaragĩra mbeca barabara. Ndathiĩ kũrĩha landlord rent ya mĩeri 6, niĩ ndikwendekagio rĩngĩ. Ũgũtũra ũrĩhaga renti nginya rĩ? Nawe na kuma 300,000 no wĩgĩre broti Joska Kangundo Road kwa Waraka Homes. Ĩtatiga ona ngiuma kũgĩra taito yakwa ĩno, ona niĩ njokie kuo ndĩgĩre broti. Kũndũ ti kũngĩ, nĩkuo gũkũ kwa Waraka Homes, naguo mũgũnda nĩguo ũyũ haha ndũgamĩte gũkũ Joska Kangundo Road. Broti ici nĩ tũgwĩkĩrĩire maĩ, nayo thitima nĩwe ĩno. Oho nĩ tũkũirigĩire wega na tũgatigĩrĩra nĩ twarũngaria mĩhaka tũkĩhũthĩra licensed surveyors. Tũrakwenderia 345,000 only, na warĩha deposit ũkambia gwaka hau hau. Tũhũrĩre o rĩu 0795 999 444. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 811 star 447 hash na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Good. Nĩ wega nĩ twacokereria tũrĩkĩrĩrie ndeto twĩna mheshimiwa Kanini Kega, mũmbunge wa mbunge ya East Africa, nĩ wa kuma Kieni county ya Nyĩrĩ, nĩ kwaria tũraria cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mheshimiwa, ũhanini tu tũtanathiĩ wa Mũnyoro, reke tũgerere Icaweri kũrĩa kwa mũtongoria Uhuru wa Kenyatta wa Jubilee, na mwekwo mwena Sabina Wanjiru wa Chege nominated atĩ nĩ muoete kĩama kĩa Jubilee mũgatwara ndiũĩ nĩkũ. Na tatuhe ndeto icio kwandĩke mũtu tatheria ũhoro waku na Jubilee. Kamau, niĩ ndarĩ mwana, ndarĩ member wa Jubilee thĩinĩ mũno mũno mũno, na nĩũĩ Kamau, niĩ ndagũire gĩtĩ gĩa Kĩeni nĩ ũndũ wa kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee, na nĩ ũndũ wa kũrũgama na baba na kũrũgama na Uhuru. Korwo ndarĩ mũndũ mũũru rĩ, ingĩaumĩte kĩama kĩu in 2022 na ingĩathurirwo ona itagwĩkĩra post on ĩmwe. Koguo ndarĩ na commitment piũ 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 ya kĩama kĩa Jubilee. Niĩ rĩrĩa ndarĩ na igeria rĩa gũkorwo tũkĩoya kĩama kĩa Jubilee nĩ kuona nĩ twathĩkia gĩthurano, kĩama gĩtirĩ na mwerekera. President Uhuru nĩ aritaya, na aritaya rĩ, tũkĩamba kwaga mwerekera wa kĩama. Na hingo tũtiarĩ na kĩama gĩa kĩrĩma, ona DCP ndĩathondeketwo. Koguo niĩ nĩ ndonete kabere, nĩ ndonete kabere atĩ ithuĩ nĩ tũrabatara kĩama gitũ gĩa kĩrĩma, tondũ twathire gĩthurano kĩu kĩngĩ tũtarĩ na kĩama gitũ. Ona His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ augaga mathĩna marĩa onirio tondũ ndarĩ na kĩama. Koguo niĩ woni wakwa warĩ tũkorwo twĩna kĩama gitũ gĩa kĩrĩma kĩa Jubilee. But unfortunately nĩ gwathire ũrĩa gwathire na kĩama gĩgĩcokerio His Excellency Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. No rĩu ingĩkũria rĩ, kĩama kĩa Jubilee rĩ kĩrĩ na mĩri gũkũ gwitũ kĩrĩma? The answer is no. No, yes. The answer is no. Na ndĩrakũhe na example na rĩrĩ. Rehe evidence. Ndĩrakũhe evidence na rĩrĩ. Hũthũ mũno ya mbere Kamau. Tũrarĩ gĩthurano kũndũ gwĩtagwo Ol Kalou. Mũmbunge wa Ol Kalou mũtigairĩ David Njuguna Kĩaraho arĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Candidate, andũ a Jubilee mararehe candidate kũrĩa Ol Kalou nĩgetha madefend gĩtĩ. Arageria mũno, aragĩa kura 179. Kamau. Ĩyo ti mĩri. Kura 179. Agents arĩa kĩama o each party yarĩ nakĩo agent arĩa marĩ kuo rĩ marĩ 250. Koguo kũrĩ agent cia Jubilee itathurire Jubilee. Koguo niĩ njuge na ndina ũru tondũ His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũrata wakwa na ndĩmũhete gĩtĩo na nĩtũmũhete gĩtĩo mũno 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 mũno. No nĩ hakinyaga handũ ũgagĩkinya handũ ũgakiuga atĩrĩrĩ, rĩu haha rĩ nĩ twetĩkĩra. Niĩ rĩ ndaumire Jubilee na thayũ. Jubilee ndamenyitĩrĩire maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, na ndiendaga gũciaria mũno tondũ rĩmwe ingĩciaria rĩ ndahota gũkorwo ngiumbũra ndeto itangĩenda personally gũkorwo ngiumbũra. We nĩ ndona we wathire DCP mbere ya gĩthurano kĩa Ol Kalou. Kwĩna andũ marathire DCP kana maroka DCP after gĩthurano kĩa Ol Kalou, nowe wathiĩte mbere. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrona tondũ wanjokia Karau, nĩ ũrona ũrĩa Karau kũrekirwo tarĩ guo gwekwo kũrĩa kũngĩ kĩrĩma-inĩ? Tondũ he mũndũ ũngĩ ũranjĩria handũ atĩrĩrĩ, kũu nĩ Karau, Kĩambaa ti Karau, Makũyũ Maragwa ti Karau, Kangema ti Karau. He mũndũ wanjĩria ũguo handũ. Ĩyo nĩyo script ĩrĩa ĩrĩ kuo Mount Kenya. Na ndakwĩra Kamau, ũguo kũrahanĩkire Ol Kalou na kũu ngĩarĩ kwegega gũkĩra ũguo. Ona tiga nĩ ũndũ matũgiririe gũikia kura kuma thaa 7, tondũ kuma thaa 7 gũtiaikirio kura. Nyanake nĩ ciathiũrũrũkire mũno kũu na mĩcinga na igĩtũhũra na igĩtwagagia mũno. Ndĩrakwĩra script ĩrĩa ĩrĩ kuo ũmũthĩ ũyũ, kĩrĩma nĩ consolidated under DCP. Na mũtongoria reke ngwĩre, mũtongoria wa kĩrĩma, tondũ niĩ nĩ thiĩte, niĩ Kamau nĩ thiũrũrũkangĩte matũra na mĩcemanio ĩno yothe wonaga tũthiaga, niĩ nĩ thiaga. Na kaingĩ niĩ ndũngĩngora kũrĩa ngari igũrũ, ngoragwo kũrĩa wananchi-inĩ. Andũ they are united, andũ mathikĩrĩrie ground, andũ mathikĩrĩrie mũtongoria wao. Wakiuga DCP nĩkĩo kĩama gĩa kĩrĩma atĩa? Twĩna PPK kĩa Ndĩndĩ Nyoro nĩ kĩrokire, twĩna Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ena TSP, twĩna Governor tena wa Murang'a ena Usawa, Jubilee ĩrĩ o kuo. Wagĩcoka kanini kega wakĩanĩrĩra gũkũ kwa Inooro rũcinĩ atĩ kĩrĩma kĩna DCP atĩa? Nĩ ũndũ wa Karau. Matũ rĩ makũraga mbere, matũ makoragwo marĩ mbere. Matũ makoragwo no one rĩu atĩ ona ina nyamũ rĩ, nyamũ yothe nyamũ ĩkoragwo na gũtirĩ nyamũ ĩtarĩ matũ, no rĩmwe hĩa nĩ ciũkaga na igeka atĩa? Ciama nyingĩ gũkũ ikoretwo irĩ ho, Jubilee ĩkoretwo ĩrĩ ho, nginya ona kĩandĩndĩ ĩkoretwo kĩrĩ ho, PLP ĩkoragwo ĩrĩ ho, na nyingĩ mũno, na DP ciothe. No harĩ kĩama kĩrokire kĩrakũra gĩtagwo DCP. Na DCP, and I for a fact, nĩ gũkorwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP rĩ, he is also very aggressive we mwenyewe. Ndigwĩciria kũrĩ gaturi ka kĩrĩma gĩkĩ His Excellency Rigathi wa Gachagua Nĩ twaigua, atathiĩte. nĩ twaigua. Koguo kĩama kĩu ndĩrenda gũkwĩra, mũndũ ũrenda gũkorwo arĩ mbunge, ndorete TV, mũndũ ũrenda gũkorwo arĩ gĩtĩ gĩa Senate, kĩa governor, No akorwo mostly kĩama-inĩ gũkũ kĩu. kĩrĩma gitũ, nĩ oke kĩama kĩa Haya, DCP. no rĩrĩ rĩu tondũ no ũguo nĩwe aggressive rĩ, na nĩ arakĩoneka ũguo rĩ, mũng'ethanĩro ũyũ wĩna ciama ingĩ rĩ, nĩ ndaiguire metwo amwe atĩ wheelbarrow rĩ, mũng'ethanĩro ũyũ mheshimiwa Kanini Kĩaga wa Ũrora rĩ, nĩ ũkũrĩkia rũgendo rũrũ wĩ hamwe nginya makoya thirikari? Ngĩgeria kũnyitithania na ndeto cia conclave, tondũ nĩ iroka inyitanĩte hamwe rĩ, niĩ mũthenya wa ira tũrarĩ na His Excellency Rigathi wa Gachagua, tũratindanirie nake, tũrarĩ na yuthi, na finally nĩ arakĩgĩire na conclave ya kũheana riboti ya maũndũ marĩa mothe arathomire thikũ icio 50 rĩrĩa araragia na wananchi kũrĩa macinani. Na ũndũ ũmwe arerirwo nĩ Akenya clear, arerirwo atĩrĩrĩ, nĩ Akenya arĩa marokire na Akenya marokĩte kuma kona ciothe cia Kenya, arerirwo atĩrĩrĩ, no nginya magakorwo marĩ na single presidential candidate. Nĩo maramwĩrire no nginya gũkorwo na single presidential candidate, tondũ mbara ĩrĩa tũrathiĩ nayo, tũrathiĩ kũrĩa mbere rĩ, ti mbara hũthũ, na mũndũ ũrĩa tũrathiĩ gũcemania nake kũrĩa rĩ, ti mũndũ mũhũthũ, akũbatara kũbĩcwo nĩ mũndũ kĩ ũmwe. O hau kĩanda maramwĩra atĩrĩrĩ, na we Your Excellency Rigathi wa Gachagua rĩ, twakũrora rĩ, tuona wĩra ũrĩa ũrutĩte, ũrambĩrĩria na karau, na ũrĩa ũhotete gũthiũrũrũka matũra maya mothe rĩ, we rĩ, wĩna qualification cia kũingata thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho. Koguo tũramba gũkwĩra atĩrĩrĩ, we first tũramba gũkwĩra wambe tũgĩe na single presidential candidate, na tũgacoka tũgakwĩra we nĩ twagũtũma ũkorwo We ũrĩ nĩwe presidential candidate candidate ũcio. witũ. Secondly, maramwĩra atĩrĩrĩ, no kũngĩgakinya mũtuĩke nĩ mwaikara metha-inĩ, mũtuĩke ithuĩ nĩ twamba twakũneana, ithuĩ twakwĩra we nĩwe presidential candidate witũ, na tondũ twahota gũkorwo tũtarĩ metha-inĩ rĩ, we mũngĩthiĩ mũikare metha-inĩ, muone harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkorwo na mayũ ta maku, ũngĩhota kũnyitithania o ũguo ũranyitithania, ithuĩ tũtigakorwo twĩna thĩna nawe. Ũngĩrũgama uge mũndũ ũcio nĩ tosha, na ithuĩ enyewe nĩ tũgoka tũgũ support. Twanyitana? Nĩ araugire ũguo? Nĩ araugire ũguo, nĩ araugire ũguo, na arauga atĩrĩrĩ, tiwe ũgakorwo arĩ kĩhĩngĩcĩ gĩa gũkorwo kwĩna single presidential candidate, na noguo tũrenda nginya ona aya angĩ othe, o mũndũ arũgame auge atĩrĩrĩ, nĩ ndetĩkĩra tũkorwo twĩna single presidential candidate. O mũndũ ambe ahurie na gwake. Wĩra ũrĩa mũhũthũ, Kamau, na His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ aratwĩrire mũthenya wa ira, ti ku identify who the single presidential candidate. Ũcio no wĩra ũrĩa mũritũ, ti wĩra araugire ũcio tiguo wĩra ũrĩa mũritũ, ũcio nĩguo wĩra mũhũthũ biũ. Wĩra ũrĩa mũritũ nĩ o mũndũ gũ consolidate gwake. Gwitũ kĩrĩma nĩ tũ tũrera His Excellency Kalonzo Musyoka, na nĩ ekĩte ũguo rĩ, nake consolidate itũra rĩake, Haya. regions ciake. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Sifuna rĩ, nake consolidate itũra rĩake. Mũndũ ũgwĩtwo na Wamarwa rĩ, ma consolidate. Mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i rĩ, naye consolidate. Tũcoke mwa consolidate rĩ, mũke metha-inĩ kũiguithania who is a presidential candidate rĩ, wĩra ũgũkorwo ũrĩ mũhũthũ. Haya, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũraririe kũrĩa conclave wa Mũnyoro? Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũnene wa kĩama arĩa areheirwo nĩ mũingĩ, tondũ nĩ aracemania na andũ a mĩthemba yothe, a ndini, arĩmi, yuthi, andũ a mĩthemba yothe nĩ marathire kũrĩa wa Mũnyoro. Ona niĩ ndaguthũkire kuo mũthenya ũmwe, no ndakĩrĩ maũndũ mangĩ. Nĩ marĩkũ mũno marekĩrĩirwo? Nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa His Excellency Rigathi wa Gachagua arerirwo, na arerirwo kũringana na matũra, no marĩa generally maranyita Akenya rĩ, Akenya nĩ maraugire nĩ marakarĩte mũno, tondũ thirikari ĩno yaingĩrire na ciĩranĩro nyingĩ mũno, na ciĩranĩro iria nyingĩ meranĩire rĩ, matihingĩtie. Nĩ arerirwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, yaingĩrire na kĩĩranĩro gĩa kuga atĩ gũtirĩ mwanake kana mũirĩtu ũkoragwo na njĩra ĩrĩ kĩriga, gũtirĩ. Na nĩ ũririkanaga niĩ twarĩ mwena wa Azimio, no nĩ maugire atĩrĩrĩ, thirikari ĩno anga kũrĩ andũ marora, kũrĩ andũ maraga, makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkaingĩra thirikari-inĩ ĩno, gũtirĩ mũndũ ũkaga na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo. Kamau, andũ nĩ moragĩtwo kana matiũragĩtwo? Moragĩtwo mũno, na nginya ona anake na airĩtu moragirwo haha parliament ĩno itũ, mwanake akuĩte thimũ na gatambaya na maĩ. Nĩ mau nĩ Makauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ ĩkĩranĩte na maũndũ marĩa yeranĩire. Thirikari ĩno rĩ, yaugire atĩrĩrĩ, yaingĩra rĩ, gũtirĩ igoti Ona rĩmwe rĩkongererwo. Kamau, thirikari ĩno yaingĩra rĩ, kĩndũ kĩa mbere yambire gwĩkĩra rĩ nĩ magoti, magoti maritũ mũno. Kana gaka karoka rĩ, on Thursday rĩ, harĩ watho ũgatuĩka into effect. Container, na nĩ ũririkanaga tũkĩarĩrĩria andũ metagwo consolidators gũkũ, na andũ arĩa marehaga indo loose cargo. Andũ a biacara. Andũ a biacara rĩ, na nĩ ũkwenda ũmete rĩ, kuma mũthenya wa Friday rĩ, marongereirwo container ĩrarĩhagio 2.5 mirioni. Kuma Friday ĩno ĩroka rĩ, container ĩgakorwo ĩkĩrĩhio 3.5 mirioni. Yongererwo na Mbeca icio mirioni rĩ, ĩmwe igũrũ. Mirioni igũrũ, mirioni ĩyo, Kamau, rĩ, ĩgũtwarwo kũrĩ ũ? Ĩgũtwarwo kũrĩ we kwĩ mũgũri. Ũrĩa mũndũ ũrĩa Koguo wa harĩa. Ndĩrenda kwĩra akenya kuma mandĩ rĩ, indo iria mũragũraga, iria irehagwo nĩ consolidators, na nĩ andũ arĩa indo iria nyingĩ ciũkaga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ciũkaga na container na irehagwo nĩ consolidators, nĩ igũkorwo ikĩongererwo bei. Ona nĩ maraugĩte nĩ makwenda gwĩtia mũgomo, matikambe kũruta indo ciao poti nginya thirikari ĩthikĩrĩrie. Thirikari nĩ yongereire magoti, thirikari nĩ yaingĩrire ĩkĩongerera kĩndũ gĩtagwo housing na hinya, ĩgĩkĩra na hinya housing, ĩkĩra mũndũ we onokorwo ndũrenda nyũmba nĩ ũkũrĩha na nĩ ũkũruta mbeca cia gwaka nyũmba. Nyũmba icio nĩ cigĩakĩtwo ĩ, no nyingĩ nĩ ikwamĩte, na iria ona irĩkĩte rĩ, itirĩ na andũ maraingĩra. Makauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiamwĩrĩte mũtwakĩre nyũmba tondũ niĩ ona ndĩ na nyũmba yakwa. Andũ aya makauga atĩrĩrĩ, nĩ twarĩ na kĩndũ gĩtagwo NHIF, nĩ yatũrutagĩra andũ thibitarĩ, andũ nĩ marĩhagĩrwo thibitarĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, SHA rĩ, ĩihũrĩtwo nĩ ũkora na ũici, na nĩ tũĩ na nĩ ndeto ciĩragwo nginya nĩ Ũkiuga Auditor atĩa, General. nĩguo? Koguo maũndũ marĩa general merĩtwo, Kamau, andũ maraugire thirikari ĩno ciĩranĩro iria ciothe yeranĩire rĩ, nĩ ciĩranĩro cia maheni. Ciĩranĩro icio ikĩranĩrwo rĩ, Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, arĩ thirikari-inĩ ĩno, arĩ mwĩki wa campaign woma wa president ũrĩa wĩkuo hau, mũkuga atĩ andũ a DCP His Excellency maũndũ maya Rigathi mothe wa Rigathi Gachagua arĩ deputy president 2 years. Ndaregaga atĩ nĩ ekire campaign na akĩingĩria thirikari ĩno, no Kamau nĩ hakinyaga na nĩ andũ nĩ a Kenya nĩ marĩ batara kũmenya atĩ macira matuagwo nĩ executive, na executive rĩmwe rĩ, we ũrĩ deputy president ũkoragwo ũrĩ mũteithĩrĩria wa president. Koguo president maũndũ marĩa arakorwo akĩenda rĩ, we ona ũngĩkorwo ũrĩ mũnini wake, ũngĩkorwo ũtakwenda maũndũ macio rĩ, gũtirĩ kũndũ kũnene ũthiaga. Mheshimiwa- Na nginya ona ũrĩa ekaga rĩ, in fact His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩgetha arutwo rĩ, arutirwo nĩkĩ? Arutirwo one nĩ kũrũgama na Gen Z. Ũngĩririkana press conference ĩrĩa etire Mombatha arĩ o deputy president, akiuga ciana citũ nĩ itige gwĩtwo mĩkora, nĩ itige kũragwo. President ũhoro ũcio nĩ wamũrakaririe. Koguo His Excellency Rigathi wa Gachagua akoretwo akĩorota maũndũ marĩa thirikari ĩreka matarĩ mega, Andũ na nĩyo Nĩguo. reason ĩmwe yatũmire eke atĩa? Ahagũrwo. Andũ mangĩkorwo na ũma ũrĩkũ nake atĩ ndekũmahĩngĩca ta ũrĩa oigaga atĩ nĩahĩngĩcirie andũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Kwĩragwo once bitten, twice shy. The moment wona kaũndũ gaka na wathira njĩra ĩno na wona ti njega rĩ, gũcokera njĩra ĩno hingo rĩngĩ no ũkorirwo nayo ũtakĩrĩ mũndũ mũũgĩ. His Excellency Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩonete maũndũ maya wanaruona anarũmenya. Haya, good. Mheshimiwa Kanini Kĩaga, nĩ wagweta ũhoro wa andũ a nyamakĩ, aya nĩ andũ a biacara. We warĩ kũrĩa gũgwĩtwo kwa budget. Yes. Warora rĩ, nĩ bũrũri ũraikara nja wa ũrĩa ũngĩhota, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kamau, na nĩ njega nĩ wetheka nĩ warehe topic ĩyo na nĩ njega. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, budget ĩrĩa ĩrahĩtũkirio nĩ mbunge ya Kenya rĩ, nĩ budget ya 4.7 tririoni, na wandĩke turuma mũgwanja. 4.7 trillion. 4.7 trillion, ĩyo nĩyo budget ĩrĩa ĩrahĩtũkirio nĩ mbunge ĩno. Mbeca iria tũratanya kũrogota ta bũrũri rĩ, iria ciĩtagwo ordinary revenue rĩ, nĩ 2.9 tririoni. 2.9 trillion, koguo twage tũkwaga Nona cigana? na ndũĩ rĩmwe andũ mokaga haha makambĩrĩria gwĩkithia andũ mathabu maritũ. Rĩu ndĩrenda twĩkithia Kenya mathabu mahũthũ. Koguo ithuĩ tũbangĩire 4.7 tririoni, no iria mbeca tũrongania rĩ, Tuge nĩ ithatũ. Nĩ 3 tririoni, ona reke tũkorwo tũrĩ generous. No nĩ harĩ nyamũ ingĩ ciĩtagwo appropriation in aid. Appropriation in aid nĩ rĩrĩa ta rĩu thibitarĩ ya Kenyatta nĩ ĩrongania mbeca na ĩgatũma Ciũkaga ta birioni 600. Koguo no revenue, no tũbeca tũraingĩra. Koguo ongerera harĩ ĩno 2.9 rĩ, ongerera 600. Tũgũcoka 3.6 billion. 3.6 billion. 3.6 billion rĩ, rutithania harĩa na 4.7. Tũtiakĩaga 1.1. Good. Yes, Koguo 1.1 deficit trillion. Twĩna budget ĩna ihoro rĩa 1.1. Na 1.1 nĩ kuga atĩa? Gũkomba. Okorwo ti gũkomba rĩ, ũkĩongerera magoti. Na nĩkĩo ũrona gũkĩongererwo magoti o mũthenya nĩgetha 1.1 trillion rĩ cioneke. Cioneke. No ũgwati ndũrĩ hau, Kamau. Wĩha. Ũgwati ũrĩ rĩrĩ, mĩcara ĩrĩa tũrarĩha ya Kenya rĩ nĩ birioni 700. Ndĩka hau. Birioni magana maigana? 7. 7. Mathirĩ marĩa tũrarĩha rĩ, cio ciĩtagwo consolidated fund services rĩ, nĩ tiririoni 1.5. Ũngĩciringanĩra rĩ, icio rĩ, ũngĩringanĩra mĩcara. Tabia tiga nini? Bilioni 700 uga nĩ Nĩ mĩcara. Aya, salaries. Salaries. 1.5 trillion nĩ Nĩ consolidated fund services, nĩ ciugaga atĩrĩ nĩ mathirĩ, nĩ kũrĩha mathirĩ. Na pension na ndũ, nyamũ iria ciothe irĩhagwo nĩ thirikari. No waciringanĩra rĩ, iroka kĩndũ 2.2. Yeah? Macio nĩ mahũthĩra marĩa ona ũtarĩ ũreka ũndũ rĩ, mbeca iria warogota rĩ, warogota 2.9 ũrute 2.2, itigare cigana? Rũgĩtigara na 700. 700. Ndũrĩ ũragũra cha, ndũrĩ ũragũra benjũ igana ũũ, na ndũrĩ ũratũmĩra county government. County government maraheo 470 billion. Koguo Ta ruta 470. Ũngĩruta 470 hagũtigara 230. 230. Nĩcio cia maendeleo. Icio nĩcio cia maendeleo, Kamau, na everything else. Koguo ndĩrenda gũkwĩra niĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩ former chairman wa budget, ithuĩ nĩ tũraikara maica marĩa matarĩ maitũ. Tũrabangĩra budget tũtangĩhota gũkorwo tũgĩ sustain. Na tũrabangĩra budget nene nĩkĩ? Nĩ gũkorwo wabici ya president rĩ, o mũthenya haha rĩ, ha ĩrahũthĩra makĩria ma mirioni 500. Na nĩkĩo maretirie o mũthenya. Budget ya State House rĩ, nĩ birioni 17. Niĩ rĩrĩa ndaumire, rĩrĩa ndarĩ chairman wa budget rĩ, mbeca iria twahete Uhuru nyingĩ mũno rĩ, nĩ birioni 4. Birioni Aya. 17 gĩko marahũthĩra o mũthenya mirioni 500 rĩ, icokere thikũ 10 mbeca icio ithire. Kamau. Akĩrĩ thikũ nini mũno. No, ci multiply thikũ 30 rĩ, na birioni na kĩrĩa rĩ, nĩ ũkuona iroka about Birioni 1 rĩ, githĩ ti mirioni iroka magana mirioni 500 maita merĩ. Koguo rĩ, to icio ũkĩhũra maita merĩ, icoke thikũ 34, mbeca igĩthira. Tigo ndakwĩra atĩrĩrĩ, Within one month. Nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Ta rĩu rĩrĩa, simple example, rĩrĩa mararĩ na security guards rĩ, mararĩ security guards ikũmi, ngiri ikũmi na ngiri mĩrongo ĩrĩ. Na o mũndũ rĩ, nĩ araheo ngiri ikũmi akĩinũka. Icio nĩ mirioni 200 timu ĩmwe. Neo tu no andũ arĩa meko facilitation. Rĩrĩa president arathiĩ thabarĩ na maũndũ maingĩ rĩ, nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. The point is, ithuĩ nĩ tũraikara maica marĩa matarĩ maitũ. Tũbataire gwĩka atĩa? Kamau. Ũmũthĩ ũyũ twĩna thirĩ witũ wa bũrũri. Twĩna four, 13, it is heading to 14 trillion. Niĩ ngĩtiga rĩ, ndĩ chairman wa budget rĩ, ciarĩ trilioni 8. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ trilioni ikũmi na inya. Mĩaka igana ĩyo? Nĩ mĩaka ĩna. Mĩaka ĩna tu. Koguo mĩaka ĩna Cioma rĩ, eight trillion. makombete trilioni 6. Icio nĩ ndeto cia ma, tondũ deficit ĩno ndakuonia rĩ, ĩno 1.2 rĩ, githĩ ti thirĩ ũkuongererwo? Na ici nditarĩte harĩ icio trilioni 14. Koguo makĩrĩkia by next year rĩ, Kenya ĩgakorwo na thirĩ wa trilioni 16. GDP itũ rĩ, kana ũtonga witũ wa bũrũri rĩ, nĩ trilioni 18. Koguo tũkinyĩte handũ atĩ rĩu mathirĩ marĩa maingĩ, atĩ tũngĩendio ta bũrũri rĩ, nĩ gũkinya handũ atĩ ũtonga witũ wothe ũngĩtarwo nginya ithuĩ twendio rĩ, ũkorwo ũrĩ mũnini gũkĩra mbeca iria tũkombete. Ndarĩu macio mauge ũhoro na ũkĩtwĩre nĩrĩ ũrauma iara ũkĩingĩra kĩene. Njuge thengio, no Ona mathaa nĩ magĩthiĩ na ihenya. kwa Njuge ndagĩka ĩmwe. ithuĩ ta bũrũri nĩ tũbataire gũcoka macemanĩrio ma njĩra, twĩyũrie nĩ maũndũ marĩkũ tũbataire gũkorwo tũgĩka, na maũndũ marĩa rĩu marekwo nĩ thirikari kahinda-inĩ gaka ti maũndũ ma gũkorwo magĩkũria bũrũri, ti maũndũ ma gũkorwo makĩrehe thayũ bũrũri ũyũ, ti maũndũ mabataire ĩ maũndũ mabataire gũtũtwara na mbere, nĩ maũndũ ma gũtũcokia na thutha. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ alternative government, no nginya tũige Ambitions citũ ciothe kando, tuikare metha-inĩ, twambe tuige a Kenya mbere, to agree on single presidential candidate nigetha thirikari ĩno yambe ehere, tũ reset bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ tũngĩthiĩ na gatrendi gaka ũguo tũthiĩte, bũrũri ũyũ witũ nĩ ũgakinya handũ na twanakorwo na mabũrũri, bũrũri wa Ghana in 2023, bũrũri ũcio nĩ wathire na ũgĩthiĩ na ũgĩthiĩ under. O ũrĩa kambuni ĩthiaga nda rĩ, ona bũrũri nĩ ũthiaga ũgatahwo, ũgatuĩka poti yanyu rĩ nĩ oywo nĩ China, nĩo marĩrĩhagia mbeca, ũkaigua airport yanyu rĩ nĩ oywo. Kĩrĩa tũkwenda twĩre thirikari, tondũ makĩrĩ ho rĩ, mwaka ũyũ ũtigarĩte rĩ, mwaheirwo wĩra, president waheirwo wĩra wa kũrangĩra lives and property, mĩoyo na indo cia andũ ciothe cierĩ. Ndũrangĩrĩte mĩoyo, ndũrangĩrĩte andũ. Tũrakũhoya atĩrĩrĩ, tamu ĩno ĩtigarĩte haha, gĩcunjĩ gĩkĩ gĩtigarĩte, tondũ gũgũkorwo o Kenya ĩno rĩ, nĩ twakũhoya reke gũtige gũtuĩka kũrĩ andũ angĩ makũragwo, reke gũtige gũtuĩka kwĩna ũici, tondũ Kamau, ũici na ungumania ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkĩrĩte gũtirĩ gwakorwo any other time na ũici ta ũrĩa ũrĩ kuo. Na nĩkĩo ithuĩ tũrauga tũrĩ thutha wa His Excellency Rigathi wa Gachagua. Nĩwe wonekete wĩna ũcamba, nĩwe wonekete nĩwe mũndũ ũrĩa ithuĩ tũrona. Ndakwĩra ũrĩa arathondekire timu ya kũrĩa Ol Kalou, ĩyo nĩ gũkuona, nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ arabangire Ol Kalou na ĩrakorwo ĩrĩ njega ũguo rĩ, ũguo noguo angĩbangĩra nginya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Asante, Finally, nĩ ngwenda kũhe andũ apology. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũra, mũthenya wa ira kũrarĩ na mwaki mũnene mũno kũrĩa Keni, kũrĩa Gatarakwa, na nyũmba nyingĩ nĩ irahĩire harĩa Gĩthũra shopping center, na ndĩmere pole nĩ ũndũ nĩ arĩa maragĩthũkĩirwo nĩ indo, na nĩ tũkũgeria as much as possible by next week tũcemanie nĩgetha harĩa tũngĩhota kũmanyitĩrĩra rĩ, tũmanyitĩre, tondũ nĩ andũ aitũ. Thengiũ mũno mheshimiwa Kanini Kega, na ũkĩre Ndiki pole sana o rĩngĩ nĩ gũtigwo nĩ Na mathiko nĩ mũthenya wa Friday. Wa Friday kũrĩa Mũiga. Good, ũcio nĩ mheshimiwa Kanini Kega. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji nake aingĩre no memerekia mũrĩhĩre. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti. Naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega, ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu o ta gĩkwa na mũkũngũgũ, ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV, ti ta gũkũ kumagwo. Reke ngũbundithia kaũndũ kamwe gagũkũmakia ũmũthĩ. Kũnogora mwĩrĩ ũguo nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa matũmaga ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ ũkinyanĩre. Angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũgakuonia to tũkĩte gym nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Kathakame kau wona gakĩrutwo kanini gakoragwo gakuĩte information nyingĩ mũno ya mũndũ. Magego mainainaga mũno nĩ gũkorwo marwarĩte kĩni. Hormone ta icio cia male nĩ digestagwo nĩ maguta. Nĩ ũkwenda wambe ũcarie alternatives. Alternative nĩ kĩ?